Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kaikera mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkana rũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Ngumo na ũgooci icokerere Ngai gũkorwo atũkinyanĩirie ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, tũgĩcokanĩrĩra nĩgetha twarie na tuge ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ kĩama kĩa Ngai, Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ tutongoretio nĩ ibuku rĩa Thaburi 33
kwambĩrĩria 11. Thaburi 33 verse 11. Psalms chapter number 33 verse 11. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ gũtwarĩria aratwarĩria, agatwĩra ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũruta tũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Roho wa Ngai nĩ aratwĩta nigetha tũgĩe na wĩtigĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo naguo nĩ Ngai na ũgathurwo nĩ Ngai nĩ kũhenerio ũheneirio nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Agakwĩra mũriũ wakwa, mwarĩ wakwa, mũndũ wakwa, kuhĩrĩria nigetha ngũhe kĩrĩra, ngũrute kĩrĩra nigetha ũgĩe na kwĩndigĩra niĩ. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rũrũ nĩ Ngai ũkwarahũrĩte na nĩ Ngai wa gwĩta, nĩ Ngai wa njĩta nigetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Jehova ekuga, nigetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Ithe wa muoyo ekuga. Twonetwo mĩcemanio mĩingĩ ĩtiganĩte na twonetwo maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte, no mũcemanio wa Ngai ũratwarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrute ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, ũtũrute ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova nigetha nginya matukũ maku mongerereke. Mwathani arogocwo. Ruo na mĩtandiũko ũthengerio tondũ nĩ wĩtigĩrĩte Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ mangĩarahũra irathimo na kũngĩ mangĩarahũra ngũĩ. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ gũtũruta aratũruta nigetha tũgĩe na wathĩki, tũgĩe na matũ ma kũigua, tũgĩe na maitho ma kuona, nĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩrirĩirie gũtũũra muoyo. We nĩ wĩrirĩirie gũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa raini ya 12 nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo akenda gũkĩingĩhia matukũ eyonagĩre maũndũ mega? Nĩ mũndũ ũrĩkũ wendete gũkua thĩinĩ wanyu? Ithuothe tũngĩũrio twendaga gũtũũra muoyo na nĩ twĩriragĩria gũtũũra muoyo na tũkenda mũno kũingĩhia matukũ twĩonagĩra o maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Tũgwĩka atĩa nigetha tũtũũre muoyo? Twĩriragĩria gũtũũra muoyo. Wĩriragĩria gũtũũra muoyo. Nĩ wendete kũingĩhia matukũ maku wĩonagĩra o maũndũ mega. Namo maũndũ marĩa tũrutĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, wega ũrĩa tũrutĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ, maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ nĩ atũteithie matuĩke kĩguni ũtũũro-inĩ witũ, ariũ na arĩ a Ithe witũ.
Bwana asifiwe sana. Zaburi 33. No, sorry. 34. Sorry. Ni 34. Nito niguthomete 33. Poleni sana. Ni Zaburi 34. 11. Yeah, chapter 33. I mean chapter 34. Bwana asifiwe sana. Ni mundu uriku wiriragiria gutura muoyo akenda gukingihia matuko make eonagira maundu mega ari na rithe witu ni wiriragiria gutura muoyo, ni wiriragiria gutura muoyo, ni wiriragiria gutura muoyo. Nigetha tuture muoyo ri tareke tuingire kamuraini ga 13. Psalms 34 verse 13. Na Ngai amurathime. Ni wega ni tondu ni wega guceka mundu ringi ona ni atukanagirwo hanini. No spirit cia confusion ti cito. Atiriri, kiriragirie uthikiririe haha, kiriragirie rurimi rwaku rutikanoige uru, kiragia miromo yaku ndikanakiarie urongo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atiriri, kiriragirie rurimi rwaku rutikanoige uru, giragia miromo yaku ndikanakiarie urongo. Uguo kwaria maheni no gutume matuko maitu manyihanyihe. Uguo miromo itu kuhenania no gutume matuko maitu marengarengo ariu na ari aithe witu. Uguo niguo kiugo kiroiga. Na twi mahoya-ini ma rucini na mwe karibu sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 14 verse 14, withemagie ũũru-inĩ wĩkage o wega, caragia thayũ o nginya kũũthingata. Caragia thayũ o nginya kũũthingata. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Tareke tuthome laini ya 15. Maitho ma Jehova merekeire na kuri aria athingu, na matu make magategerwo kiriro kiao. Maitho ma Jehova merekeire na kuri aria athingu, na matu make magategerwo kiriro kiao. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome ringi kamuraini ka 15 nigunyitithania. Laini ya 14 iroiga atiriri, withemagie ũũru-inĩ wĩkage o wega, caragia thayũ o nginya kũũthingata. We nĩ ũcaragia thayũ, nĩ ũthingataga thayũ. Laini ya 15 ĩkoiga atiriri, maitho ma Jehova merekeire na kũrĩ arĩa athingu, na matu make magategerwo kiriro kiao. Amen. Bwana asifiwe sana. Maitho ma Jehova merekeire na kuri aria athingu,
na matũ make magategerwo kĩrĩro kĩao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arohewo goci, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ihinda rĩa kwarahũrwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũthikĩrĩrie ũrĩa ekuuga. Mĩcemanio ĩrĩa wĩtagwo kamĩathĩkĩra rĩ, na ũkarora mathandũkũ kahe gũcererwo rĩ, ũkoragwo wĩtĩtwo nũ? Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũcemanio ũyũ wĩtĩtwo nĩ Ngai. Cokeria mwene hinya ngatho nĩ tondũ wa mũcemanio ũyũ wĩtĩtwo nĩgetha ũrutwo ũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgirĩrĩrie nĩmĩ citũ rũtikae kuuga maũndũ matangĩgocithia Ngai ta marĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wamo. Nĩ kũrĩ andũ nĩmĩ ciao itinogaga nĩ kwaria maũndũ ma ũrathoni. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩkĩ akũiguĩrĩire tha rũcinĩ rũrũ, na akanjiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ, akanduta na akagirĩrĩria mĩromo yakwa kwaria maheni. Nĩ maũndũ maigana atĩa wanahenania? Ta njĩra. Nĩ ũĩ andũ aingĩ nginya na certificate cia form 4 nĩ kũbũnji mabũnjire. Nĩ ũĩ andũ aingĩ nginya na certificate ma university nĩ kũbũnji mabũnjire nĩgetha makinya hau makinyĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ nginya na certificate iria mwĩnacio cia makambuni nyingĩ cianyu nĩ kũhakana mũhakanĩte nĩgetha mũkorwo ũguo mũrĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra nginya maitho ma Jehova merekeire na kũrĩa ũrĩa mũthingu. Nĩkĩo Ngai arakwarĩria rũcinĩ rũrũ wĩiguĩre, tondũ nĩ arenda gũgũtara na ena bata nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ mũndũ wothe mũthingu nĩ ategeirwo gũtũ nĩ Ngai, na ndũrona kĩndũ kĩega ũguo ta gũthikĩrĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ aiguĩte kĩrĩro na gũkaya gwaku. Gũthaithana gwaku Ngai nĩ akũiguĩte, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ruo rwaku Ngai nĩ aruoete ruothe. Maithori maku Ngai witũ nĩ akũgirĩtie mo. Ngai nĩ atwaranĩte nawe o nginya mĩigua-inĩ ĩrĩa ũgereire thĩinĩ wayo na agakũhonokia. Ngai nĩ atwaranĩte nawe o nginya marima-inĩ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, na Ngai akagiria unĩkange magũrũ agakũhonokia. Nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai onete thĩinĩ wakwa, na nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai onete thĩinĩ waku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndegũtigithĩria, Ngai ndegũtigithĩria gũkũrũthĩria ũguo na maitho make. Na Ngai ndegũtigithĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ gũgũtegera gũtũ gwake. Na nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana gwaku we. Nĩ maũndũ maigana atĩa wĩkĩte magakenia Ngai? Nĩ maũndũ maigana warĩtie makagocithia Jehova Jireh?
Nĩ ũtugi ũrĩkũ ũyũ ũtuganĩte ũgatũma Ngai akũigue? Ndũgĩtũũre ũtĩĩte Ngai. Ũthingu ũrĩa wĩ naguo nĩguo ũtũmĩte maitho ma Jehova makwerekere. Maitho ma Jehova nĩ makwerekeire. Mwathani arogocwo. Na matũ make magategerwo kĩrĩro kĩa andũ acio athingu. Gĩa na thayũ wa ngoro nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Gĩa na gĩkeno nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Kĩrĩa ũgũthengia nĩ ũrongo mĩromo-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Wĩthemage kũingĩra ũũru-inĩ ona kana nĩ maũndũ-inĩ ma family cianyu kana maũndũ-inĩ ma arata anyu. Bwana asifiwe sana. Wĩkage wega. Caragia thayũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ o nginya ũtũũre ũthingatĩte. Thingataga thayũ. Tiga gũtuĩka mwarahũri wa ngũĩ. Tuĩka mũcaria wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ maamũrĩtwo na rĩa mũrarĩruo mũno. Ngai witũ mwaki-inĩ ũrĩa arekete ũgerere. Gocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ici nĩ thaa 11 wa Kenya na ndagĩka 24 na Ngai witũ nĩ atũhotithia. Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, na Ngai atũhe mathaa mega na magĩrĩru ma gũka gũcokia ngatho, ma gũka kũmwambararia na ma gũka kũmũtũgĩria. Ndiho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakorwo ndĩna ũtugi wa Ngai witũ na ngakorwo ndĩna tha cia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ cinginyĩrĩire. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũtarĩ hamwe na tũtikoretwo twĩ toro, na twakorwo twĩ toro Ngai witũ arotũrekera na tũiguĩrĩre tondũ wĩra nĩ aheanĩte. No maitho ma mwĩrĩ nĩ mekuona ta twĩ toro, no maitho ma roho nĩ mekũmenya kwĩna wĩra ũheanĩtwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Inyuĩ tũnyitanagĩra na inyuĩ kuma rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 1. Ngai amũrathime. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mwĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, mwĩ karibu sana na Ngai witũ amũrathime. Ũmũthĩ nĩ Friday, tũgũkorwo twĩ mahoya rũcinĩ na ngwĩciria Ngai witũ nĩ egũkũhotithia na Ngai witũ nĩ egũgũkinyĩria wega wake na ũtugi wake. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ ndũmĩrĩri na nĩ ciagĩrwo ndũmĩrĩri cia Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani witũ, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkũhĩtagĩria ndagĩka na ithaa. Ndahoya gũtherio kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndirikana nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, ũthambie nayo there. Ndahoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
gukunĩkwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wega-inĩ waku Ngai, we wĩ Ngai na wĩ muoyo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ mũingĩ. Ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa, Jehova Ngai, na ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu mao, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ mũingĩ Mwathani, twethambia na thakame ĩrĩa ĩtĩkĩra Mwathani, na kwĩrĩra itĩkĩra Mwathani, ndahera na itu rĩa wega wa Ngai. Athengu Mwathani, nĩ aku Ngai, ona airĩtu na anake na nyinyi othe nĩ aku, me guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũthomithĩtie, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩkĩra hinya, ona nĩ thengiũ nĩ gũtũra rũciinĩ rũrũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũtonya kĩgongona-inĩ niĩ na tũũrĩre mĩbango yani ndundu ciothe nĩ tondũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũndĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, arĩa mathugundagĩra Jehova tũtigithũkania naguo. Ngai tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tiyo, na nĩ athunagogi ya ndaimono, nĩ athunagogi ya ndirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga yaku, ngwatanĩro yaku ĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana, na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, twĩrĩre tha, na ũtũhotithie gũthoma watho waku, ũtũhotithie kiugo gĩaku, ũtũhotithie kwaria na kwanĩrĩra na kuga wĩ mũtheru ya Jesu. Twahoya nĩ Ngai, kũrĩa tumĩte njĩra tũrekere, mawanu marĩa twĩkĩte ũtũrekere, maũndũ marĩa twĩkĩte ũtũrekere, ndekera Ngai kĩgongona kĩa getha rũciinĩ rũrũ, mawĩhia makwa na mawaganu ndahoya kũrekera, mawĩhia na o ciana nĩ ndahoya kũrekera, nĩgetha ngĩaria kĩrathimo gĩa andũ akwa Jesu kĩgongona kĩa tondũ kĩgongona twagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai wĩ igũrũ mũno, wĩra ũyũ twara na mwaki wa twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa nĩwe Ngai witũ, we nĩ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Jehova kaĩ kũirio korwo nĩ ithuĩ gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ citũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twehitha harĩwe handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, twĩ moko-inĩ maku mwega, tha nĩ ciaku Ngai, ũtugi-inĩ waku na ũthĩnjĩri teithia maũndũ-inĩ mothe, twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ kia ona ya ngatho, na ithuothe tuge amen. Toka kore we Ngai,
muoyo wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, YouTube, Theophilus TV, inyuothe mũbango-inĩ wa Ngai na mũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo Ngai amũtoranĩrie na amũrũĩrĩre mbara ciothe. Wega wa Ngai rekei ũtũigane, kiugo kĩa Ngai rekei gĩtũigane, ũnene wa Ngai witũ rekei ũtũre ũnenehete igũrũ ritũ. Niĩ ngoretwo na thayũ mũingĩ na ngakorwo na gĩkeno kĩingĩ na ngakorwo na ũtugi mũingĩ wa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wake, Ngai kũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria na matũ makwa ũtarĩ na matũ ma mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kũigua Ngai nĩ kwega ũkĩmũigua na matũ maku. Tarĩu mũgambo ũyũ ndĩragũkinyĩrĩria ũraũigua na matũ maku. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa gĩgũkinyĩrĩra ũgũkĩigua na matũ maku. Ũguo rĩ, rutithia matũ maku wĩra wa kwenda kũigua mũgambo wa Ngai na kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ngakenio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa iharĩrĩria rĩrĩa aharĩrĩirie ngoro ĩno yakwa, nĩ tondũ wa itua rĩrĩa nduĩte, nĩ tondũ wa kũharĩrĩria kũrĩa araharĩrĩria meciria makwa, ona ũtugi wa mwĩrĩ ũyũ nĩgetha hote kũmũtungata na nĩgetha hote kwaria mũgambo wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ onawe kwĩ mũgambo ũiguĩte wa Ngai no kaũhingia tondũ nĩ wathĩkĩte. Nĩ kũrĩ mũgambo ũiguĩte wa Ngai na ndũkanahĩte. Ndũkanae kũnyarara kiugo kĩa Ngai, ndũkanae kũnyarara mũgambo wa Ngai, na ndũkanae kũnyarara hinya wa Ngai ũrĩa wonete, ũrĩa wĩkĩkĩte, ona ũrĩa ũiguĩte, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na Ngai witũ nĩ aratwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũkũgerera kĩnyũrũri-inĩ, nĩ tondũ kiugo nĩ gĩkũnyũrũrio na nĩ kĩambĩrĩirie kũnyũrũrio mũno. Nĩ ũkũgerera kĩnyũrũri-inĩ kĩa kiugo kĩa Ngai, na we ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩnyũrũrio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, wa arĩa megũkorwo makĩorotwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. No igũrũ nĩ rĩhotanĩte igũrũ rĩaku na igũrũ nĩ rĩrũĩte mbara yaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhe hinya. Nĩ ngoretwo na thayũ mũingĩ wa Ngai, ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai na ngehoka Ngai mũno nĩ tondũ wa matua marĩa tũtuĩte, matua marĩa nduĩte, matua marĩa we ũtuĩte, na tũkona nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũnoga, ndũkae kũnoga, ndũkae kũnoga mũrũ na mwana witũ, ndũkae kũnogio nĩ ũtungata ũyũ, ndũkae kũnogio nĩ kiugo gĩkĩ, na ndũkae kũnogio nginya nĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Wĩra ũcio Ngai akũhete ndũkae gũkũnogia, ta wĩharĩrie warahũke ũthiĩ wĩra. Arĩa me wĩra-inĩ ta thiĩ na mbere na wĩra na mũrute mũkenete. Ndũkareke Saitani akũhũre na ũgũta, ndũkareke Saitani akũhũre na kũmenereria wĩra ũcio ũrutaga, ndũkareke. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkagũtare wĩra-inĩ wa Ngai na wĩra-inĩ ũcio ũrutaga na moko maku, tondũ wĩra ũcio ũhetwo nĩ Ngai, biacara ĩyo ũhetwo nĩ Ngai, ndũkagũtare igũrũ rĩayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũkũbuta wĩra ona wagũtarĩra wĩra ũcio. Rekei tũtikagũtarĩre wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtikagũtarĩre wĩra ũrĩa twathĩtwo tũrute nĩ Mwathani, tondũ twaũgũtarĩra nĩ ũkũnengerwo andũ angĩ ta makokĩbutwo wĩra. Ngai niĩ ndũkareke ngũtarĩre wĩra ũyũ, ndũkareke ngĩe na ũgũta igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ndũkae kũbuta wĩra, tondũ Mwathani arogocwo. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagũtara rĩ, na nĩ wambĩrĩria kwarĩria biacara ĩyo ũru rĩ, ũkiuga ndĩrĩ kĩndũ ĩrarehe no gũikaria rĩ, nĩ wambĩrĩria kwarĩria kambuni ĩyo ũru rĩ, mũthiaga mũteithie itonga icio rĩ, ndũteithĩkĩte na ũndũ, ndũrĩhĩte nyũmba na mbeca icio, ndũthomithĩtie ciana na mbeca icio, ndwĩkĩte kaũndũ. Ambĩrĩria kwaria kĩrathimo, tondũ Ngai nĩ
futa andu wira ni tondu wa andu kwaga kumenya na ni tondu wa andu kurigwo no wi urumwe waria Ngai ekurathimira wira wa moko mao tondu rurimi rwaku ni rurutitwo kwaria kirathimo rurutitwo kwaria wega wa Ngai na rukarutwo kwaria utugi wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha muno. Wira wa moko manyu Ngai ni ari na bata, wira wa moko manyu Ngai ni ari na bata naguo. Bwana asifiwe sana. Na njira iriku wira ucio ni Ngai ukuhete na nirenda kuona atiriri githi tirite andu aya ndi marathimaga wira wa moko-ini mao ndikire na bata na kumarathima. Ndukirute wira ucio kenete no cokerie Ngai ngatho tondu moko maku ni marathime, tondu moko maku ni matherie, tondu moko maku ni maamure. Cokeria Ngai ngatho. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku, teheria rurimi rwa inegene. Ngai ena bata na wira ucio uraruta tondu egukirathima uri kungi. Ucio niguo Ngai ekurathima. Wira ucio uraruta, wira ucio muhitanitie na supervisor waku, wira ucio muhitanitie na itonga ciaku, wira ucio muhitanitie na aria makwandikite, niguo Ngai ararathima tondu niguo wira wa moko maku, tondu niguo wira uria Ngai akuhete. Na ihinda ni ikinyu Ngai arathima wira wa moko maitu. Uguo ri ni ukuona umithio munene tondu ni Ngai, ni ukuona umithio munene tondu ni mwene kuheana urarathimana. Mwene kuga ni ndirathimaga wira wa moko manyu hau akenda kuona murutira waku wa wira, hau akenda kuona kana ni ugacaria nguo icio huraga, hau akenda kuona kana ni uhithanagia ndawa icio heanaga, hau akenda kuona kana ni unegenagia arwaru acio uroraga, hau akenda kuona kana ni umarakaragira. Akora ni umarakaragira ri kirathimo gikuhituke. Bwana asifiwe sana. Akorwo nduheaga murwaru ndosi ira yagiriire ri ni thina waku. Wakorererwo tari wira-ini ni ugwati munene, na ni ndakorerwo itari gite-ini giki gia kuga Jesu ni mwathani ni thina wakwa tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Reke tuthaithe Ngai tondu Saitani ni ehariirie kungaurania mawira ma andu a Ngai. Na guthikiririe wega, Saitani ni ehariirie kungaurania na kuhukia na kunguria mawira ma andu a Ngai tondu ni aramenya kirathimo ki hau uri kia wira wa moko maku. Uguo Saitani no nginya arue nawe, no nginya arue nawe, no Ngai ni atuteithie tuhotanirwo ni Ngai nigetha Ngai moko maitu. Bwana asifiwe sana. We ni we uwi nduka-ini iyo wendagia ri kana ni iyaga na ratiri, mbucĩrĩ-inĩ ukoragwo kana ni uiyaga na ratiri. We ni we uwi hau wendagiria nguo uria thogothagia, ni we uwi Ngai ni aroka ho. Ngai ndekwaga guka hau wira-ini ucio, Ngai ndekwaga guka ku industry iyo, Ngai ndekwaga guka kuma kambuni-ini macio, Ngai ndekwaga guka kuma wabici-ini macio, na arenda guka gukurathima. Ta njira atiriri, ungigikorwo utakiri present ri no gukua kirathimo giaku. No ukorwo wi present, no ukorwo wira uraruta na ngoro njuru, meciria mathuku, wira wa ine nduguteithika. Bwana asifiwe sana. Ni turabatarania gukiririria na gweterera tondu wira wa moko maku ni ukurathimwo ni Ngai. No nginya ukorwo wi position-ini ya wira, no nginya ukorwo wi position-ini ya utugi wa Ngai, no ukiruta wira ucio na tha na ngoro njega na meciria mega, utari na meciria mathuku. No nducio ni undu wa kugocera Ngai muno, no nducio ni undu wa kwambarariria Ngai muno. Mwathani arogocwo tondu nducio Ngai witu ni aurekereirie. Ungitua guthie thabari tari ni kuri ndu tuhoete nao muno ni tondu wa thabari, na Ngai witu amwe itu ni amakinyitie. Ngai witu amwe ni megukura umuthi, aria angi magakura rucio. Ni hoete muno ni tondu wa thabari cianyu. Na ndirerire mundu umwe atiriri, ti maica woka Kenya, ona ti kuhuruka woka Kenya, woka kuhuruka. Uguo ri mihango miingi tiga, ruta wira uria wi waku na wike maundu maria makwigie. Bwana asifiwe sana.
nĩ aranjĩraga line up ya ũrĩa bangĩte nginya ndĩratheka na aranjĩra mwaka nĩguo ekaga, oka kuma America kana oka kuma London makona list ya tata wa rũgongo, tata wa kĩanda, tata wa mũhuro, ũgũcera mĩciĩ ĩyo yothe. Kũngĩ nĩ kũrĩrema mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na kũngĩ ndũrendwo nĩwe ũreringĩrĩria, kũngĩ ndũrendwo nĩwe ũreringĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndĩramwĩra mweri ũmwe ndũngĩrĩkia gũkorwo ũcerete gwa tata wa kĩanda, tata wa mũhuro, atĩ matikoige nĩ wetĩire. Moigire tene nĩwe ũtarĩ ũraigua. Bwana asifiwe sana. Moigire tene nĩwe ũtarĩ ũraigua. Ngai aroteithia magũrũ maku, na Ngai aroteithia moko maku, Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo, na ndũgeke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ maroka mehithĩte. Nĩkĩ? Tondũ matingĩenda andũ ao mamenye megũkũ tondũ wa ũũru ũrĩa makoragwo naguo, na no nginya mũndũ oke. Nĩ kũigua maiguaga na nĩ ararĩ gũkũ. Ndiagĩte andũ ta 10 me thabarĩ-inĩ, na ndiagĩte andũ ta 5 makinyĩte. No nĩ njĩraga mũndũ, menya waheo ihinda nĩ Ngai, ũkinye bũrũri-inĩ waku. Ona mũndũ rĩ, nĩ oimagaraga gũthiĩ gũcokereria gatĩri karĩa ge gake, ona ũgakĩrĩmĩra irigũ rĩu watigĩte wahanda. No we mĩhang'o ĩrĩa ũkoragwo nayo nĩ ya gũthiĩ kwĩyonania. Nĩ ndĩrokire rũraya no kwega gũtirĩ na ũru, nĩ tũĩ. No nĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai, na nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai, na wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na tiga kũruta wĩra, tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ anyu, tiga gũtungata ngai cia kĩhumo gĩaku iaragia, reke ithi na mbere na kwaria. Tiga gũtungatĩra ngai cia andũ anyu, tungatĩra Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Reke mona mũndũ wagarũrũkire, reke mona mũndũ wacenjirie, tondũ wetereirwo na ndotono na mĩguĩ mĩũru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ moimaga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya magĩcoka wĩra magakora nĩ mabutirwo wĩra, ona maũndũ nĩ magarũrũkanire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ weyendirie moko-inĩ ma Kalidei, nĩwe weneanire. Ari na ithe witũ, nĩ ngugĩte ona ũmũthĩ ndikũingĩra, ndĩkĩrĩrie rũgendo rũrĩa ndĩ thĩinĩ waruo. No igũrũ rĩa njĩra ca, nĩ kũrĩ andũ ũkũhĩta, nĩ kũrĩ andũ ũkwarĩria. Igũrũ rĩa rega nĩ ngũkomete ngona tondũ ndĩrarĩkĩrĩria rũgendo rũrĩa thiĩte ũmũthĩ rĩ, to rũgendo rũrĩa nyitĩte nĩ gũthira rũrathira rĩ, reke njokererie wĩra wega next week. Mwathani arogocwo. No ndĩroca ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa gũkĩra wanĩrĩre na wĩre andũ matige kwĩneana. Kiugo kĩu kĩamakia mũno, andũ nĩ kwĩneana mareneana. Na harĩ na ũmwe wakwa thurĩte na ngamũra, na ndikwenda akinyĩrĩrwo nĩ kwĩneana, ndikwenda akinyĩrĩrwo nĩ kwĩhotha. Ndamaka. Mwathani arogocwo. Ndĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe wĩkĩrĩte ciugo ici kanua-inĩ gakwa. Nĩ kũrĩ mategetwo nĩ uge wa andũ, nĩ kũrĩ marigicĩirio nĩ aira aingĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhotanĩre. Ngai ekũndeithagia gũkũhoera we kũregana na gĩkuũ gĩaku, physical death na spiritual death, tondũ nĩ bangĩre njama nĩ kĩhumo gĩaku. Na tondũ nĩ twĩtigithũkanĩte na kĩhumo gĩkĩ nĩ kĩramenya, no kĩrona we ta ũriganĩirwo. Maũndũ marĩa Ngai athomithagia nĩ maũndũ mega ma gũkũguna, ma gũgũteithia, maũndũ ũtoima namo ngoro-inĩ, maũndũ ũtoima namo meciria-inĩ, maũndũ ũtekũbangĩte ũhoro wamo na ũtekũmataũkĩtwo. No matiteithagia andũ othe, mateithagia mũndũ ũrĩa ũraigua. Ni arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Na gĩkuũ gĩkĩ kĩharĩrĩirio, mĩtino ĩno ya bara ĩharĩrĩirio kũrĩ andũ arĩa makinyĩte kuma mabũrũri ma nanja. Nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, mĩtino ĩno yothe nĩ ndanĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndirarũgama ndĩyathĩte korwo no ũtaũkwo. Ndirarũthaga manjarĩtwo, ĩkĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ĩkĩrigicĩria andũ na thakame ya Jesũ Kristo, tondũ bũrũri, itũũra, kĩhumo nĩ gĩkũmarũrĩra, kũrĩ mekũrũrĩrwo. No we nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai, we nĩ ũiguĩte hinya wa Ngai.
Ngai arokuhotanira, Ngai arokuiguirira tha, Ngai arwe gocithia iguru riaku na mitego yothe yambitwo ni Saitani ni ndamiambura thiini wa ritwa ria Jesu. Uru wothe wathiriirio na kuriwe ni ndawambura, ni ndaweheria thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Ngai ni Ngai, ate kuhunithio gitikuhunithio, kiria giaku kibangite kunuhwo gitikunuhwo, kiria giaku kibangite kung'urio gitikung'urio thiini wa ritwa ria Jesu. Mubango uria Saitani akubangiire ni twaubangura, no uria Saitani atubangiire ona ta kigongona ni twaubangura thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokuiguira tha na Ngai anjiguirire tha. Uru wothe uria wathiriirio kuri ni Ngai uroweheria, mbara ciothe ciathiriirio kuri ni urocieheria. Uru wothe wathiriirio kuri ndungata ici Ngai uroweheria thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aromuririkana, Ngai aromuhotanira. Cenjia mukire uria ukaga naguo, cenjia muonere wa maundu uria wonaga. Irima riaku ni rieje, rigirirwo mahuti, ona ndungitaukwo hena irima na ndukumenya ukiriingira. No marima macio mothe Roho Mutheru ni thengio ni tondu ni gututhikira. Uru ucio wothe Roho wa Ngai ni thengio ni tondu ni gutwehereria. Thabari iria ciothe uhaririirie ingiamba ucirore no cirore na githimi kia Roho Mutheru wone ingi ni ciaku, hatiri thabari cia Ngai. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu arokuhotanira. Ni kuri kundu tutegirwo spiritually, tukuragirwo physical death, gikuo kirekererio, uru wothe urekererio na kungi niwe wetwara mute. No tondu Ngai utwitikitie ni ari tha, tondu Ngai utwitikitie ni ari hinya, tondu Ngai utuhoyaga ni ari uhoti, twitigithukanitie na mitego yothe twambiirwo, twitigithukanitie na marima mothe twenjeirwo, mitaro na mikuru yothe yenjetwo ni tondu witu, magongona marutitwo na makahariririo ni tondu witu, rio ithugunditwo iria kwario iguru ritu. Jehova, twahingicithania mibango ya andu aya, twahingicithania maundu maria mothe mathugunditwo ni ndaimono. Ithuĩ twi moko-ini maku, na maundu maria tugwika no maria ugutwatha, maundu maria tugwika no maria ugutwara. Ngai, kuria tukuhanda no kuria ugutwatha tuhande. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni thengiu Jesu kigongona githeru, ni thengiu Mwathani ni tondu wa kunjarahura, ni thengiu Ngai mwene thayo na Ngai mwene uhoti. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya me ng'endo-ini na atumia aya me ng'endo-ini na anake na airitu na ciana nyinyi aria mabangite kumagara, ni kuri maroka na kuri makinyite. Ndaria kirathimo iguru riao na uru wothe uthugunditwo iguru ria andu othe me thabari-ini ni ndautharurukania, ndeithitio ni hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Andu aya matikuona mitino ya barabara, andu aya matigukua ya me thabari-ini, andu aya mibango yao iria ibangitwo ni ndaimono ni ndabangura, mibango yao iria mekubangite ta andu ni ndabangura. Ndarekereria mibango yaku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni maundu me thiini muno makionwo ni mundu wina mwiri na thakame, na ni maundu mahuthu, ona mangi no moneke matari kiguni, no monekaga ni maritu riria mundu agwo ineka maguru, monekaga ni maritu riria mundu agwo akua. Ndaregana na roho wa wonje, ndaregana na roho wa ikuo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Kuri aria me thabari-ini, kuri aria makinyite, ndamekirira ruirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, huthia muikarire wa andu aya, huthia muonere wa maundu wa andu aya, huthia muthiire wao na mumagarire wao. Ndoiga wi Ngai, ithe ndwanjira na mugambo munene ndugame mwanya-ini, uguo niguo ndathikira uge waku. Mubango wakwa nduma nyingire, no mubango waku uma uguo. Ni ndagutia muno we Ngai wa iguru, we waragia na we wathanaga. Ni thengiu ni kunjatha, ni thengiu ni kunjarahura, ni thengiu Mwathani ni kunjira andu aingi nginya na mawira mao na mathagathagitwo uria mekubutwo. No ni Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aingi ao nio mekwibuta. No riri muthamaki wa thamaki,
ni herete kwaga kumenya kwa andu aku, ni herete mawihia na mawaganu ma andu aya mahihira ringi tondu ni maraigua na tondu te wira wa moko na nduiga ni ugucera mawira-ini ma andu aku nigetha umerathimire kuri megukorwo waganu-ini tondu matirataukwo, kuri megukorwo uici-ini makiya mbeca cia Christmas tondu matirataukwo. Ngai igua tha ni undu wa mundu waigua mugambo uyu, ni tondu wa mundu kuigua kiugo giki umuiguirire tha umurathimire na urathime wira wa moko make. Riri ni ihinda ria kwambararia andu aku, mambararie ni tondu ni uri hinya. Aria matagagite, aria makindiritie, Jehova ndamaiga moko-ini maku ni tondu wi Ngai na ni tondu ni uri tha. Ni njetereire kuona uhotani waku, ni njetereire kuona hinya waku, ni njetereire uira kuma tunu-ini twa andu aya, ni njetereire uira kuma miariri-ini ya andu aya, na muonere wao Mwathani reke mona muonere wa kiroho. We uthamakaga, we utacenjagia, we utagarurukaga. Ngai wakwa muriithi mwega, ndahera mawihia na mawaganu maitu, ndahera mawihia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Maiguirire tha, maiguirire tha. Aria makinyite bururi-ini mahithe muno handu matangikinyirika ni shaitani, mahithe Ngai ni tondu ni uri tha. Hitha aria makinyite, aria meng'endo-ini mahithe muno matigakinyirike ni premature death, matigakinyirike ni ikuũ cia ndaimono. Ngai wi Ngai na wi Ngai utacenjagia, Ngai wi Ngai na wi Ngai utagarurukaga. Nyendo iria andu aya megukorwo magithii bururi-ini matura-ini ci guoko-ini gwaku. Mĩcemanio yothe megukorwo magika na aria maceranĩirwo nao na aria metanĩtio nao, ndimatigithũkanĩtie na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega Ngai mwene ũhoti, nĩ wega Ngai mwene tha. Ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini, ndambararia moko makwa na iguru, ndakwira ndirikanira athuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi. Mitego yothe ĩtegetwo nĩ twamĩambũra, nĩ twamĩthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru wothe wathĩrĩirio na kũrĩo nĩ twetigithũkania naguo ithuĩ. Mĩtino yothe harĩrĩirio, marima mothe menjetwo nĩ twamathika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩcemanio ĩrĩa mangĩthiĩ thĩinĩ wayo ndamamũrania na ihumo ciao, ndamamũrania na andũ ao, ndamahanda kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndametĩria ũgitĩri, ndimatigithũkanĩtie ikuũ cia mĩthemba yothe. We Ngai ũhotanaga hotana, reke andũ aya mamenye mũgambo ũyũ nĩ waku, no reke maũtaũkwo arĩa marĩ ũgĩ-inĩ wa Roho Mũtheru, arĩa matatongoragio nĩ spirit ya pride, atĩ no nginya monanie, no nginya monekane. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nayo magarũre nĩ wa mwĩtĩo ume thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ mokaga mehithĩte matikae, nĩ tondũ nĩ mamatunyire indo ciao. Mũthamaki makaga rwa mbara cia andũ aya, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩ tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya. Ndoiga wĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no gũtũũra wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndanĩrĩra ndoiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũgitĩri. Nĩ thengiũ nĩ kũgitĩra ngoro ici, nĩ thengiũ nĩ kũgitĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ kũgitĩra hamwe na nyũmba yakwa, nĩ thengiũ nĩ kũgitĩra wĩra ũyũ Mwathani. Ngai tiga kũreka mũthamaki wa thamaki andũ aya marike ũru-inĩ. Gũtirĩ ũru no ũmwe ũkũmakora,
wega waku niguo maiganite na wathugundia uru afangi a maundu moru. Jehova, garura meciria mao no garura mionere yao ya maundu ni tondu witagwo Ngai. Nindakwenyihiria muriithi mwega, nindakwambararia muno Ngai witu, nindagutugiria muno Jesu witu. Wewe Ngai, wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarũrũkaga. Mugambo waku ni uiguikaga na ni utaukikaga. Turekere mawihie na mawaganu maitu maria mangigiria waranirie na ithui. Tuthambie tuthere na thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba igũrũ. Turũwĩrĩre kũrĩ arĩa matũthugundagira ũru. Turũwĩrĩre kũrĩ arĩa matũharagĩrĩria mbara ona tũtarĩ nacio. Tuhotanĩre Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tutiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo. Twaregana na roho wothe wa mathĩna, roho wa kũbutwo wĩra nĩ tondũ wa mawaganu na nĩ tondũ wa ũgũta, nĩ twaregana naguo. Wĩra ũrĩa ũtũhete nĩ wa kĩrathimo na nĩguo ũroka gũtũrathimĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Korwo matĩrĩte mawĩra-inĩ nĩ maheni, no wee wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ũgũcera mawĩra-inĩ ma andũ aya na nĩ ũkwĩgocithia. Nĩ njigua mawĩra manene wĩkĩte Ngai, mawĩra ma maũndũ marĩa wĩkĩte. Wee wĩ Ngai, tũhithe Mwathani handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tũhithe Jesu witũ handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Tũhithe Mwathani harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũru wa mũthemba wothe. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Garũrania mĩikarĩre ya thũ citũ, garũrania mĩario ya thũ citũ, garũrania mĩario ya arĩa matũritũhagĩra rũgendo-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu witũ, tũgĩgũthaitha ũtũhotanĩre, tũgĩgũthaitha ũhotanĩre maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhotithĩtie kumagaria na magakinya na arĩa oimaga thabarĩ-inĩ. Ndamaiga moko-inĩ mahũthĩrie rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mahũthĩrie rũgendo rũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. No mahithe mũno harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Rĩithia ngoro citũ na citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo witũ ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga
gĩikaraga arĩa mehana arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe. Kĩa Ngai tukĩrogĩria na kĩgongona kĩa Ngai gĩtũma andũ ũkombo-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtigagwo ũkombo-inĩ nĩ kĩgongona na kĩgongona kĩa Ngai witũ kĩromũrũĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai witũ kĩromũkũra na kĩromũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ngai aroreka kĩgongona gĩthamake tondũ nĩtũtĩĩte kĩgongona nĩkĩheo ihinda rĩakĩo tondũ nĩ ikinyu kĩrute wĩra. Kĩgongona gĩkĩ nĩgĩgũkũgitĩra nĩgĩgũgũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe na tondũ kĩgongona gĩtihunithagia na gĩtiũragithagia nĩkĩo gĩgũtũma ume cioho-inĩ cia mĩthemba yothe na nĩgĩgũtũma ũhote kũrũga njemo-inĩ ciothe iria Saitani aragũcema nacio. Ngai arokũhingũra maitho na nĩtwanaria na tũkoiga maũndũ mangĩ wonaga maharagĩrĩrio nĩ tondũ waku, no Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩtũthomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 na twambĩrĩirio Jeremia verse 1 na rĩrĩa tũrerĩgĩte nĩtũrathomire Jeremia 22 na 10 twathomire nginya verse 9 na rĩu tũthome kamũra-inĩ ka 9 nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 na tũthome nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũkinyia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩgũgacokanĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩmatigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao, makĩinamĩrĩra ngai ingĩ magĩcitungatĩra. Rekei tũtungatĩre Ngai ũrĩa we na tũtige gũtungatĩra ngai cia nda na ngai ĩngĩ ĩreyumĩria, ngai ya ngumo ĩyumĩrĩtie na ĩgaikarĩra gĩtĩ, ĩyo ĩthamakĩte nginya kitchen kwanyu, ngai ya ngumo. Na nĩkĩo ũrenda wone atĩ nginya gwaku kitchen nĩ wonanagia ũhũthagĩra iciko cia mũthemba ũrĩkũ. Nĩkĩ kĩu? Ngai ya ngumo, ngai ya mwĩtĩo nĩ yambararĩte mũno thĩinĩ wa andũ. Kwajĩrwo ũkorwo nĩ ũheagwo kawĩra ka MC kwanyu mũciĩ,
Ngai ĩrĩa ĩinamĩrĩrwo nĩ Ngai ya ngumo na igweta. Na nĩkũmenyekete na gũgakario gũkeranwo andũ aya matitungataga Ngai ũrĩa we, matungataga ngai cia nda, ngai cia ngumo. Mwathani arogocwo. Ngai cia igweta, ngai cia kwenda gũtĩĩo, cia kwenda kũinamĩrĩrwo, we ũkenda kũinamĩrĩrwo na gũtambũrwo mũno. Kĩrĩũguo tondũ nĩtwatigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai witũ, nĩtũtigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova Ngai witũ, kĩrĩra kĩa andũ. Na nĩnjũrĩtio ciũria nyingĩ mũno ari na ithe witũ, na nĩ harĩ kĩũria kĩmwe tu ngũcokia tondũ andũ acio aingĩ makĩrĩo mĩtambo-inĩ, na ngũcokia na ibuku rĩa Mariko 13. Na Mariko 13 ũthome yothe. Gũthoma tareke nyambĩrĩrie verse 1. Mariko 13. No tuĩke mũndũ wa kwaga kũinaina maũndũ marĩa wona, maũndũ marĩa waigua. Tuĩka mũndũ wa gwĩtuĩragĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Nĩ mũkũninwo mũru tondũ nĩamenyete mũtiĩthomagĩra kiugo. Tareke tũthome na gũthoma hiũhĩtie. Mariko 13. Na rĩrĩa oimaga kũu hekarũ-inĩ, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra, mũrutani, tarora, maya matirĩ mwago, nyũmba ici nacio itirĩ mwago. Nake Jesũ akĩmwĩra, nĩkuona nyũmba ici, na nĩũ, handũ hau rĩ, hatigatigario ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Atĩ gũtigatigario ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Nyũmba ici itirĩ mwago, ũnene ũyũ ndũrĩ mwago, maũndũ maya matirĩ mwago. No Jesũ nake akĩmahingũra maitho akĩmona to ũguo tu, gũtirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 3 ũigue, tondũ tũthome kamũra-inĩ ga 5. Na hingo aikaire kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ ang'etheire hekarũ. Ũthikĩrĩrie. Petro na Jakubu na Johana na Anderea makĩmũria atĩrĩrĩ medundu, twĩre atĩrĩ, rĩrĩa maũndũ macio magakinyanĩre magũka kwa Mwathani, na nĩkĩ gĩgatuĩka kĩmenyithia rĩrĩa maũndũ macio mothe magatua gwĩkĩka? Kai, tathikĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkanjũrie kĩũria rĩngĩ. Nake Jesũ akĩrika kũmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũtikahĩtithio nĩ mũndũ. Mũndũ nĩwe ũkũhĩtithia kanitha wa Ngai. Maandĩko moigĩte ciama ikaringagwo, mwaki ũkoima igũrũ ũkagwa thĩ. No Ngai ndarĩ thĩinĩ wa andũ acio na ndarĩ thĩinĩ wa ciama icio, nĩ cia kũhĩtithia andũ. No othe magoka makĩĩtaga rĩakwa, othe magoka makĩĩtaga na rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. No ririkane Mathayo yugĩte gũtirĩ kairia kai kana gataka watho-inĩ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũguo kamũra-inĩ ga 6. Aingĩ magoka magĩtuaga rĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Kristo, na nĩ makahĩtithia andũ aingĩ. Andũ aingĩ me njĩra ya mũũro na andũ aingĩ me njĩra ya rĩũrĩro.
tondu hitithia andu a Ngai mahitithitio. Mwathani arotuiguirira tha muno. Kamaraini ka mugwanja, na riria mukaigua uhoro wa bara na mbugiririo cia bara mutikamake. Maundu macio matire hingo matanya, no riri ithiriro ti ikinyu. Riratuika ti ikinyu niki? Tondu ni kiambiriria uria mandite kia ruo tarwa kurumu, na tukerwo tuhoe Ngai muno undu ndukanatuike ni ugakinya hindi ya heho, na gukerwo nginya na atumia aria magakorwo makiongithia ni gugakorwo na haro. Ngai witu ni kiugo ni nake Jesu akirika kumera atiri, ni Jesu wamerire ona ti anabii, wimenyagirire mutikahitithio ni mundu. Mundu no akuhitithia na njira ya kuringa kiama ya gwika maundu maria arenda gwika nigetha kuguciriria kuhitithie. Mwathani arogocwo. Arutwo makiugo na ithuĩ twire, no twire atiriri riria maundu macio magakinyanire. Maundu maya mothamaki wa Ngai uraria ri magakinya ri. Bwana asifiwe sana. Na mamuririe me ndudu matikae guthekererwo ni andu, matikae kuorotwo ni andu. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ Ngai witũ ni atuiguirire tha na Ngai witũ atuhonokie. Tondu ndundu iria turi nayo ni ya muthenya wa umuthi. Tukiuria niki gigutuika kimenyithia riria maundu macio mothe magatua gwikika. Jesu akirika kumera atiri wimenyagirirei mutikae kuhitithio ni andu, mutikae kuhitithio ni mundu. Tondu ringi ni guka magoka magituaga, Bwana asifiwe sana, magituaga ritwa riaku, makiugaga nie ni munene kuri othe, nie ni ndina hinya kuri othe, nie ni ndina uhoti kuri othe, nie ni ndina andu aingi gukira othe. We nduri mwana, withomere kiugo kia Ngai. Roho Mutheru arokorwo iguru riaku agutaurire kiugo kia Ngai. Tiga kuhingicwo ni andu, tiga kuhingicwo ni mundu. Nijuritie ciuria ndito na ciuria nyingi. Bwana asifiwe sana. Na riu nuri githe ndwakiigua Bwana asifiwe sana. Teke tuthome kamuraini ga kanana, tondu o ruriri ni rugokirira ruriri ruria rungi, na o uthamaki ukirire uria ungi, na ni gukagia ithingithia cia thi kundu na kundu, na kugie ng'aragu. Maundu macio nimo kiambiriria kia ruo tarwa kurumu. Ng'aragu ni kugia thi. Woi ariu na rithe witu, thaithai Ngai na mwirute kwihoka Ngai. Ndamuthaitha ndi thiini wa Mwathani, njarie ta uria Paulo ariirie kanitha wa Makedonia, njarie ta uria Paulo ariirie kanitha wa Efeso, njarie ta uria Paulo ariirie a Filipi. Mwimenyei na mwitauko, na mumenye inyue ni inyue ruru rwa Kristo. Inyue ti inyue Kristo, no mwe ruru rwa Kristo. Nie ti nie Kristo, no ndi ruru-ini rwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Makedonia ni menyete utana wanyu uria uhana na uria utari, no mutikareke ngoro cianyu ithingithio, mutikareke ngoro cianyu ciagagio. Onaguo witikio waku ugitagire uria witikitie, tondu andu ni kurutwo mararutwo witikio-ini wao. Andu ni kurutwo mararutwo kiugo-ini kia Ngai kiria twitikitie.
Andu ni kubangirwo mabangirwo njama nigetha marutwo wega-ini na utugi-ini wa Ngai. Kanitha wa Theophilus, tathikiririe na muigue, mwihokei Ngai na mutuike andu a gwithomera kiugo kia Ngai, na mutigataho ni maundu mathi. Ndukamakio ni your neighbor ucio ti tondu ni areka maundu manene gukira. Ona nyumba yaku yakorwo ya nyeki, ake ngorofa ririkane yo ya nyeki, Ngai ekuu thiini. Ngai witu ni mwihokeku, na rikorwo Ngai atuhe roho wa utauku, na rikorwo Ngai atuhe roho wa ugi. Kirindiri gitiaga gutengerera ciama, kirindiri gitiaga gutengerera mugate, ti hindi mambiriria mathire na Jesu Kristo maria na mahona arume 5,000 migate na thamaki, muthenya ungi no marokete tene, no marokete tene. Jesu akimaruthiria kimera ni njui mutinoka ni tondu wakwa, mwoka ni tondu wa migate iria murarite ira. Umuthi gutiuma ranjie kuheanagwo. Tigai gutengerera ciama cia migate, likira kiugo-ini kia Ngai, ni hari tofauti. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Uthome ibuku riu riothe ria Mariko 13, na nituraricirite na mundu umwe na andu maigana ona, na ni wega ndikimwire uguo. Bwana asifiwe sana. Rekei tutungatire Ngai uria we, na Ngai uria we tukumuruta ku, tukumuruta kiugo-ini giake. Na wina kio hau ndurabatara guthie kumathia, ndurabatara guthie waigue na guku gutengera kuo. Githe maandiko matiregete. Ikai murenda twike atia na maandiko maya? Waigue therero ugatengera kuo, waigue Saudi Arabia ugathie kuo, waigue South Africa ugathie kuo. Na nikio kiratuma wone na tungatiri magikua premature death, tondu wa kwenda kuinamirirwo ta Ngai, tondu wa kwenda gwikirirwo ta Ngai. Ithe nduonaga nginya ni kuri handu ngihituka uguo uthambirio bara uhituke wigithire wa nding'uri ugekirirwo kuri Ngai. Ngai aronjiguirira tha, na Ngai ndukanareke ndiyambararie tungata-ini uyu. Ndakuhoya ngoro yaku inyihia na guthoma kiugo giaku, ndikae kuhitithia kirindi giki. Bwana asifiwe sana. Ni tuigue horo uyu uria twiragwo ni our Reverend, tuigue, tuthome, tunyitie ituge ithatu. Bwana asifiwe sana. Ati na hindi ni gugacokanirio atiri ni undu ni matigire kurumirira kirikaniro kia Jehova Ngai wao, tiga kurumirira kirira kia andu ari na rithe witu, tondu kirira kia andu ni gigutuma oherithio kana ohitithio ni mundu, ni gigutuma ohitithio ni mundu. Ni ruo tukirutania haria turutanitie nawe nginya hau ucoke ugarurwo ni mundu. Ni kuga ndunyitaga maandiko maria tuthomaga, ni kuga ndunyitaga uria tugaga, na we niwe Ngai aruthiriirie utari urainamirira mihianano. We ugaruritwo ona ungikorwo nainamirira mihianano, ona ungikorwo wanaruta mahu 30, Ngai ni aguthambitie na agagutheria. Ona ungikorwo wanaiya, Ngai ni akuririkanite. Ona ithuĩ ti kwagĩrĩra twanagĩrĩra, twĩ mawathe maingĩ mũno, no nĩ tha cia Ngai tũkinyĩrĩire. Thakame ĩno ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria. Wega ũyũ wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, rekei tũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩa Jehova Ngai witũ, tũtige kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ, tondũ kĩrĩra kĩa andũ nĩ gĩgũtũhĩngĩca. Bwana asifiwe sana.
ati mutikehuke mwena wa itherero kana wa ruguru, rungiriria njira cianyu. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuinamirira Ngai ingi, ndukae kuhoya Ngai ingi, ndukae gutungatira Ngai ingi. Uyu Ngai turathoma rucini ruru ibuku ria Jeremia niwe Ngai, hatiri undu ungi. Na tondu witikitie maundu matiganite, theria meciria maku, theria ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. No tige gutengera na kuria andu maratengera, utige kurora na kuria andu mararora, rora na kuria Ngai akuroretie, rora na kuria Ngai akwerekeirie. No tige gukua ngoro ukiona to tari na Ngai, wewe na Ngai munene, na arafu we niwe uretwiriria Ngai. Tugitwitwa thinjiri Ngai, tukihinguritwo mato maitu, maitho maitu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha. Nitwanyita kamuraini ga kenda, Jeremia 22, ati na hindi iyo nigugacokanĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩmatigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao. Andũ a Ngai mũtigatige kũrũmĩrĩra ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio witũ wa Theophilus nĩ gwĩthomera kiugo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ gwĩthomera kiugo. Na ndũkane ta gũtarĩ wĩra kĩraruta. Kiugo na gĩtiendetwo nĩ andũ aingĩ ũkorwo ndũrĩ wamenya. Ciama nĩ ciendetwo nĩ Mwathani arogocwo. Kiugo kĩra kiugo gĩmeterera ũmũthĩ na rũciũ noke. Ngai hote kũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ, na twathoma tũkaita na tũgatukwo, na twathoma tũkaigua na tũgatheka, nawe ndũkagage. Bwana asifiwe sana. Ila nĩndĩrathekire mũno ndĩrĩ nyiki Ngai ahete revelation ya Israeli rũgendo-inĩ rwao. Negenire makinya kĩarĩria
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Liang Jesu Kondo konge Kweo wati Kweo ka Ora kame Geto monika wakuria Ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa thomaga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githuraikia 44 under Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ndinyihitie muno ndi mbere yaku ngigwitira kiamuro giakwa kiria gigakorwo tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka uyu wa 2022 igakorwo kuria itura-inĩ ria Githuraikia 44 Theophilus Church. Ngakwelcome muno makiria ukio nawe niguo ugae kirathimo muthenya ucio niguo tukainuka turia Liang Jesu Kondo konge Kweo wati Kweo ka Othakame. Wow, Ngai witũ rogoco na mbarario nĩ ndakugeithie na ngeithi na wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo ukire mwega mwiroreri wa Theophilus Television na we ukoragwo uri online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akurathime njitagwo Reverend Rachel Wakuria ni honokete Jesu ni mwathani. Amen. Amen. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai. Nie na nie ngetwo Bishop John Githire na Ngai akurathime na gwike wega. Ndina thayu ngahonokio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twi haha ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ tugikwira ni ngatho tondu ni ugakorwo ukinyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa Saturday kumanĩrĩria kuhoyanira kunyitanira na guitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tugakorwo narĩo muthenya wa Saturday mweri 10 ria Pastor Monica Nyambura akiamũrwo aingĩrio utungata-inĩ wa Ngai ukanyitanira hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10 Saturday no yũkĩte kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 twĩ hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista supermarket area ya tene kana umanĩte na Roysambu hakuhĩ na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop. Thank you. Noguo niguo. Ona ithe ndugagĩkorwo hau. Tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We mũrata wa Ngai ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura Wakuria nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana nĩ tũgakena twakuona igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene. Tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura Wakuria nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana nĩ tũgakena twakuona igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ. Koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Ngakinya tene. Ona niĩ ngakinya tene. Ona aya magakorwo kuo. Amen. Ona aya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũhĩge thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo
ona tukahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya roirigwo na mwaki wa Roho Mutheru. Ngai akurathime. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩtũgũtuĩria nĩkĩ gĩathiĩ na mbere na nĩtũkũmenya, tondũ tũkiuma rũgendo-inĩ rwega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 22 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgacokanĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ matigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao, makĩinamĩrĩra ngai ingĩ magĩcihoya na magĩcitungatĩra. Rekei tũtige gũtungatĩra ngai cia andũ, rekei tũtige kũinamĩrĩra andũ nĩgetha tũthũkie hekalu ĩno ya Ngai. Rekei tũtige gwathĩkĩra arĩa mena hinya na arĩa mena ngumo na arĩa mena igweta. Bwana asifiwe sana. Tũrũmĩrĩre Ngai witũ. Nĩkĩo maandĩko twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko atĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanae kũhĩtithio nĩ mũndũ. Inyuĩ Atheophilus aya, kũigua nĩ mũiguĩte, kũnyita nĩ mũnyitĩte, kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũkona Ngai, na kwĩrirĩria gwakwa nĩ twĩthomere kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige gũtungatĩra ngai cia andũ, na tatiga kwĩnyarara, tatiga kwĩnyarara, tiga kwĩira, tiga kwĩhũthia, na ndũkaneire kana wĩnyarare ũgĩthomera watho ũyũ. Itugĩ icio ithatũ tũthomithagio nĩ reverendi witũ. Ũgĩcinyita rekei gũtongorie. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kumũrũrũka ũrorete kũrĩa ciama irĩ, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Ndũkae kumũrũrũka ũrorete mĩgate ĩrĩa mũrarĩte ira, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witũ nĩ gũkorwo igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Ngai akũhete nĩ gũthoma kiugo, ũigue ũhoro ũyũ, ũrũmĩrĩre na ũhingie. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na mũndũ, ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda, na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na bishop. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na Jesu Kristo na mũgambo wa Ngai. Niĩ ndĩ mũndũ, ona niĩ ndingĩtirania na mũndũ, nĩ gwĩtirania na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Atĩrĩrĩ, tigai kũrĩrĩra mũndũ ũrĩa mũkuũ, ona kana mũmũcakaĩre, no rĩrĩ rĩrai mũno mũndũ ũrĩa mũrindũre, nĩ ũndũ ndarĩ hingo agacoka kwao, ona kana acoke kuona bũrũri wao ũrĩa aciarĩirwo. Tũrerwo tũtige kũrĩrĩra mũndũ ũrĩa mũkuũ, ona kana mũmũcakaĩre. Nĩ andũ arĩa matahirwo, andũ arĩa marindũrirwo, nĩ tũbatiĩ nĩ gũcakaya nĩ tondũ wao, tondũ gũtirĩ hĩndĩ magacoka kwao, nĩguo maandĩko maroiga. Tũrĩre na kĩgini tondũ wa mũndũ ũrĩa mũrindũre, tondũ ndarĩ hĩndĩ agacoka kwao.
Bwana asifiwe sana. Tareke itwicirie uhoro wa andu aria manatutiga na tukamarerera. Ni hari kurerera mundu na gucakaira mundu. Maithori ma gucakaya ni makurutaga kaburi-ini, no kurerera mundu uturagwo tangikaga niwe. Andu aingi maturamariragira andu na ni makuire, no kaigua nginya na neragwetwo micemanio-ini mundu ucio wakuire. Tariu Ngai no amenya muthuri wakwa ni akuire, mutumia wakwa ni akuire, na korwe haha ri maundu ma marabangwo mangiabangwo wega, kuu ni kuririra mundu muku. No gucakaya mundu akucakayaga na macakaya mathira undu ucio gathira. Bwana asifiwe sana. Andu aingi mekiriro-ini kia andu aku, andu aingi mekiriro-ini kia andu aria mathire, na nikio gitumaga wone nginya kwina igurio cia mutharaba, na igurio cia mutharaba ti cia Ngai, tondu ndu ucio maturamariragira mundu ucio urerwo tige kumuririra. Bwana asifiwe sana. Tau dicemba ino ninjiteirwo ithatu, no ni ndicindangihitha mundu ndukananjeterere, tondu kiugo kia Ngai ni kiregete. Ndingiuka kwarahura maroho ma andu aria makuire. Ona gwitu mucii Waithira ni akuire, Nding'uri ni akuire. Kuri o hindi maici stokite na idea twake tuburi gathakario, ciana ciitwo kumenyithio yuma ndigu kana wira ucio ndikienda kuigwo kirutwo. Mandiko moigite thiini wa ibuku ria Isaia ati mweruhagia mbirira cianyu na munyu, ona Mathayo no aritie uhoro ucio, ona Kĩrĩkanĩro Kĩerũ ni kiaritie muno uhoro ucio wa kweruhia mbirira na munyu, no thiini ni igunyu theri. Bwana asifiwe sana. Mwakagira igunyu na mahiga, mwakagira igunyu na mukacigemeria na munyu. Ngai witu ni Ngai, tiga kuririra mundu muku. Ucio wakuire na agithikwo ri, tiga kumuririra mundu wa thi. Ngai witu ni atuiguire na atuhe ukurani. Gucakaira mundu ni kwega na thikwo uhoro ucio gathira, no ti guturia gutura witaga mutumia wa ndigwa. Micemania atumia matikaria, na mukimenya ni ndi mutumia wa ndigwa ni mukwendwo mundore, na wakimenya ni ndi atumia ndigwa thikũ ici ni anyinyi muno me Ngai-ini, maganite muno. Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni atwarane hamwe na ithui. Tigai kuririra mundu muku, uturie ndeto ciake kanua-ini. Mundu wakuire miaka 20 15 o mwaka ni muriraga ni muririkanaga. Kuu ni kwambararia mihianano, na ithui tutithiaga ni tani ndithiaga maundu-ini na ingitwo iruga rihithite menye nirio ni kuma nyumaga na ngasi no tho ni hinya. Bwana asifiwe sana. Ni kwarahura maroho ma andu aria makuire, no rerwo tige kumaririra. Angikorwo ni akua cakaya umuthikie uhoro ucio thire, riu ambiririe kuririra andu aria matahitwo ni maundu ma waganu, andu aria marinduritwo ni njohi, andu aria matahitwo ni umaraya, andu aria matahitwo ni uici. Wambiririe guthina ni tondu wao. Aria marutirwo mabururi mao ati matigacoka kuo, aria matahitwo ni waganu matigakue na waganu ucio. Niguo kiugo kia Ngai kirenda kuga, matikae gukua na waganu ucio. Bwana asifiwe sana. Matikae gukua na mawihia maya. Ngai ni atutoranirie ari na rithe witu, na Ngai atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwarahura maroho ma andu aria makuire, ndukae kuririra mundu muku, no cakaya.
hau unyite tofauti. Mundu ni athikirwo no uturaga kaburi-ini uriraga. Ono ngiminjirio mai ni ngari bara wonaga tera kuminjiria tondu muthuri ni akuire kana tondu mutumia ni akuire. Muranje kogwe tondu ndi mutumia wa ndigwa. Hasa uma tiga kuririra mundu muku. Ambiriria kugia na undu ungi wa guteithia Ngai, wa kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nini njuga na ndukana tidio kinjita igongona ni ate ngari kuhoya mamu anyu ni akuire baba ona itu ni makuira tutitindaga tufuri-ini na tutigwitaga ona guona ni da tiga kunjita. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ngai arokuririkana muru na moro wa ithe witu. Ngai witu aromuririkana na aromutoraniria. Ngwataniro ingi ni tugutigana nacio. Maruga mangi tutithie, magogona mangi tutingirana namo. Na tondu Ngai ni atwariria kamuraini ga kenda, rekei turumirire Jehova Ngai witu na twihoke Ngai. Uhoro ucio ni tuguthi na mbere naguo. Nitukuhingura ngando meciria thiini wa kamuraini ga 10. Bwana asifiwe sana. Nado moime kiriro-ini kia mundu mukuo, kiriro-ini kia andu akuo. Bwana asifiwe sana. Tume kiriro-ini kiu no ririthagio karirithia nginya andu aria angi, nginya no kambiriria kurumwo korio tari we wa mbere gukuirwo. Bwana asifiwe sana. Wetari we wa mbere gukuirwo agituinagira murume ni akuire, agituinagira muka ni akuire, agituinagira mwana wake uria wakuire. Ndumurekia huruke uhoro wambiririe kuririra aria marinduritwo mabũrũri-inĩ ni njohi niku urugame wega kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe. Na hau ndicenjagia tutikwarahura maroho nawe, tutikuguria mutharaba nawe, tutikuga kiririkano gia tene na tene, tutafanya na wewe. Amen. Rucio no aririkana ni Saturday, githĩ tutikire kuria Githurai 44 ni tondu wotungata uria Ngai atuhete wa kwamura Pastor Monica. Ngai ndagĩkũrĩithie na ndeithie tukionana rucio kuria kanitha-ini witu wa Githurai 44 na Ngai amurathime. Ngai witu ni mwihokeku. Nituguthoma maundu maya mothe na tigo uguo muramakio ni acio. Ni kuri makanitha maigaga muhu wandu maciniru na nitukaingaingira hanini tuthie kuria Vatican City katokorori uko wega no tugi wa Ngai witu ni tuiganite na kiugo kia Ngai witu ni gituiganite. Thegi mwathani ndahitha thuria ya na thakame ya Jesu Kristo na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ona ni ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo hamwe na mutumia wakwa na ciana iria uhete cia kiroho. Ndahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo. Bara ciothe citurwa mwathani tondu ni uri hinya. Tuhotanire kuri thu cia uhoro uyu, tuhotanire kuri thu citu.
tuhotanire kuri aria mathugundagira Jehova uru no turũwĩrĩre Mwathani. Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩra nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ mawĩra-inĩ maitũ. Ũgĩcera wĩra-inĩ ũyũ Mwathani ndathimĩra guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania andũ aya na mĩtino yothe ya barabara na mikosi yothe na mathĩna mothe ma ndaimono, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamathĩrĩria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, njũĩ Ngai nĩ tũtoranĩirie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndakĩmũrathime na mũtikĩgĩe na mahinda mega. Tũheo rwĩmbo rwega rwa kuma kahora, tũthiĩ tumĩte kahora, mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe. Jehova nĩ mwaki na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota
ikorwo nĩ thũ. Ayore jaba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jaba Jesu mũrango ũtakahota Liang Jesu Kondo konge Kwewati Kweoka Othakame Geto Monica wakuria ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githuraikia 44 under Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ndenyihitie muno ndi mbere yaku ngigwitira kiamuro giakwa kiria gigakorwo tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka uyu wa 2022 igakorwo kuria itura-ini ria Githuraikia 44 Theophilus Church. Ngakwelcome muno makiria ukio nawe niguo ugae kirathimo muthenya ucio niguo tukainuka turi andu acenjerie muturire. Ngagutia muno uge prepare guka kundathima turathimo hamwe. Detewega Igaine Liang Jesu Kondo konge Kwewati Kweoka Othakame. Wow, Ngai witũ rogoco na mbarario nĩ ndakũgeithie na ngeithi na wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television na we ũkoragwo ũrĩ online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Amen. Amen. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai. Niĩ na niĩ ngetwo Bishop John Githire na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩna thayũ ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday kũmanĩrĩria, kũhoyanĩra, kũnyitanĩra na gũitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya wa Saturday mweri 10 rĩa Pastor Monica Nyambura akĩamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10 Saturday no yũkĩte kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 twĩ hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista supermarket area ya tene kana umanĩte na Roysambu hakuhĩ na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop. Thengio noguo nĩguo ona ithe ndũgagĩkorwo hau. Tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We mũrata wa Ngai ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura Wakuria nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ. Koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Ngakinya tene. Ona niĩ ngakinya tene. Ona aya magakorwo kuo. Amen. Ona aya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũhinde thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona tũkahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai akũrathime. Amen.
Theophilus TV.